Say hi guys. Hi guys. How you doing? Good. What's your name? Name is Shami. Shari who? Shari Marcus and me. Bad Mojesi. Me I was a movie. No need wakora yali. Hii ni igwete ici. Ore togedete mu Afrika, ore togedete mu Uganda. Mathekania interviews. Mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news. Likoni ni tu thutha wa Ken wa kuraya gwikorwo agigifutwo wira. To iria ciri kuo na iria cirakunuka. Tukunengagiriria cirio hiyo itana kinyira mbari ya ng'ania macicambicure. Maya mothe ni thiini wa Nyarari ya Murang'a YouTube, Nyarari ya Murang'a TikTok na Nyarari ya Murang'a Facebook. Tukuihurire ndeto ta uria iri. Wiiguire ndukaneragwo. Usinikume. Aya. Usinikume. Yeye ndio mkometa hadu. Umenikuma. Wako manyareke. Sorry. We, umenyerere ni igongona ria Jonato. Ndira kumenya. Ndira kumenya wakuraya. Aya. Ndira kumenya. Andũ a Malai Farm Limited metagia ngũrwe. Andũ a Malai Farm Limited. Nacio nĩ ũtuma nao manjĩra ndĩ ngũrwe njoke mahe kana thũca. Nalai. Ũgũcũna we uma ngona unanitouch. Are you falling for me? I'm straight. Muriaga rĩngĩ. Rũcio wĩna kĩo mũcũne. Mũcũne. Sasa. Ukopoa. Ona nĩnjũkĩte gũkũ kũnyeterera Jonato. Tũrarĩ na tata wa mũrĩo. Andamwĩra ngũka gũkũ. Njoke na waziri Gacicia. Njoke na andũ a Dagma. Njoke na andũ a Amica Savings and Credit. Njoke na gavana. Atĩrĩrĩ. Rĩu ũrona nginya nĩ ciana ũgĩkamĩtu kũhana atĩa. Gaka mũndũ no karĩa nĩ kĩega. Hi. Actually, I like dad. What do you want? What do you want? Say hi guys. Say hi guys. How you doing? Good. What's your name? Name is Shami. Shari who? Shari Marcus and Are you feeling good? What do you want me to buy for you? Buy chocolate. What else? Chips and? You want me to buy chicken for you? The other hand, do like this. Yeah, again of the... No, yes. Let's count. Let's count. 1, 2, 3, 4. Atĩa kĩo ndĩranyitani. Atana nĩ Spanish. Na inyuĩ cia rĩu gaka nĩko getagwo bouncing baby boy. Cianyu ciĩtagwo hihi. Wagĩtũrumĩre ciana we. Saruma. Nĩkũmaruma. Sorry. What's your mommy's name? Carol. Nimegwa tiro niwo. Haya, what is your daddy's name? Name is Shami. No, tiako chapia wetu tinafaa kwa hiyo. What is your daddy's name? Daddy is Jonato. Aya,
Eka Jonato. Go there. Hello. Bye bye. Come and chew my head. Your turn. Show me. Bye. Go to mommy. Alright, the car is here. Go. Lisa. What baby? Oku melia already. Look alike. Bas, leo mie dokite huko. Nagada temregere yekona reno. Nie mwana na haha. Jonato is my friend. Anamwekea leo kwa kunyetera nongo ya rweto Jonato. Bora ilugo ya makofi. No. Look at the media. Leure, nie tane. Imo mutikoda kumenya niki gitumaga nywe johi. Nyinyi wa johi ni undu wa kindu twitaga na githungu depression. Nie bari moja ici. Ni mwana awaza mimi. No ni wakora yari. Wali abe wops. No dani moja ici. Natwagite kundu gwitwo UK. Nutiko UK ri mathungu. Athungu makiuria tondu turagithie mbarari. No kurugamirira andu acio mbara ngiuga nini. Okay. Ikiore sawa tugibanga no ria tuguthi turugamirire mbara. No twathiaga kurua riri. Twathiaga kurua Israel. Nilipiga huko ikawa itara adranika gatiriri. Bakurati. Nie tugigithie kuria Israel. Twathiaga gukora Farao. Farao tuiguire ati ni anarega ciana cia Isiraeli sivie ni Kana. Ningithie gukora Farao. Twikira uguo ri twikora na Musa ni athire no ngikora hau hena nyoka ciothe ire hau ngiuria nyoka ici ni ciao Farao ngiuria nyoka ici ciumana na Musa agĩtũgĩtĩgĩ ciatuĩka nyoka ngiuria nyoka icio ngĩoha ngingo igĩtuĩka mbring. Farao arĩ na kĩeha mũno nĩarĩraga nĩ tondũ kana gake nĩ gakua. Niĩ ngĩcona Farao tukeragia hau ugituĩka nini nĩgũtuĩka MC wa mathiko ma Farao. Mathiko ma mwana wa Farao. Okay. Beno uka neno ndagĩũka gũkũ. Oke ndĩmũcũne mbere ya andũ uka neno. Mũi mwana ũcio nĩegwĩtigagĩra. Nĩ oke ndĩmũcũne uka Aya ndeno akamero kau kwaza igakamero wewe anagucũne atiriri niyule na ureta dekade koraja nikiuga kirosati ya hechuka hana mshuma nini yoko nywete yaidi ando anaya makoedete. Okay. Aya unakuja kadaluma aga muda wiki hapa naguo tuelegia mahiu mahehu makulegeuno nio yandu metagwo bũrũri andu metagwo Malai Farm Limited mendagia mahiũ. Gũkũ kwĩna waziri etagwo waziri Asusa ũrarũgamĩrĩire yuthi arũgamĩrĩire yuthi etagwo Manoa Gasusa. Ndĩmũkuhĩrĩrie gaka kamene okagĩra-inĩ ndamene atĩa ndũgĩkuhĩrĩrie kamene sasa wanga tukorwo na ũru nawe ndũkĩwete gĩkĩ ndĩkĩendete wona mĩenda gũkuire mĩaka ĩtano ũkangũcũne kuma ndeno rĩu rĩ ndĩrenda kũmwĩtĩra Jonato. Wapi makofi ya ndeno wakũra ndenda gwĩta Jonato haha gũkũ tondũ Jonato nĩaumagarĩtio nĩ andũ anene mũno. Yes, very true. Jonato aciarĩirwo gũkũ. Yes.
Jonathan akurire guku. Yes. Jonathan ekire maundu mothe guku akura. Ona irua riake riari rikuru guku. Natemirwo na ithano. Gutiri ratemirwo. Mathire kurua mari andu atatu. Wa mbere agitemwo. Akigamba akiura. Wa keri akiingira akigamba Jonathan akiura. Uguo Jonathan ndagimarire. Timugimera. Ahana vipi? Nĩigua. Nisa, rĩu nĩ ndĩrikara mũno. Yes. Gũkate kũnyitithia Jonathan. Yes. Na ndoka na mbeca. Yes, reka nyamũ. Ndoka na mbeca. Oka pesa. Yes. Oka pesa. Ndoka oka nini? Hii ni ka Jonathan. Nĩũkũgwa we. Nĩũkũgwa. Nĩũkũgwa. Na ndoa matarere. Akono makwa. Ugemwe. Ĩmwe. Ugaigire. Igĩrĩ. Ugaithatu. Ithatũ. Inya. Ithano. Ithathatũ. Inyanya. Mũgwanja. Inyanya. Kĩndũ hakĩra mata rĩngĩ. Kenda. Akamaba. Ikũmi. Rĩu mbeca ici nĩ ndĩrenda kũnyitithia Jonathan. Yes. Ndĩmũnyitire tũnya ruta wĩra mwega. Yes. Wa kũgocithia Ngai. Yes. Wewe ũmĩrĩrie Keni. Atĩrĩrĩ. Ndagũgwĩka wega. Wapinduria Gĩkonyore. Haya, asante sana, tushikilie Jonathan. Na gari yake megwĩtwo haha mũtigeke ta ũcio na ndararĩ mwĩte. Ona atarambia rĩu mata makwa mathiguo na kabengia mahũthĩra wega. Wapinduria mtu anaitwa Gĩkarati mahali yako. Unawekuwa na Gĩkarati umwĩre nĩwe ũroka next after Wanjĩra Njega cia Wega TV. Wonderful. Okay, magawe mwikiri wa county ya Murang'a Teta Governor wa Thayo. And today nitugĩũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe live and director kuma gũkũ gwitũ mwena wa Ihura Stadium. County tigĩ ĩtagwo county 020. County tigĩ ĩtagwo county 020. Na nĩho mũthenya wa mũthĩ tũkĩte kũnyitĩrĩra njamba tigĩ ĩtagwo MC Jona. Na rĩu mũthenya wa mũthĩ tũkĩrĩ live TV nĩ tigĩ ugai Wega TV. Ndiramwe ugai Wega TV. Haya, ndĩrenda tu count 3 2 1 tugererie nĩgetha atangathi othe a Wega TV hamwe na ma DJ tutugũtene director Steve nĩgetha oke atwĩtĩre atangathi othe tũmoneo haha nĩgetha tũkĩmenya tuma haha ũrĩa ndũkariganĩrwo ona ses akoragwo akĩmemerekio ku Wega TV. Now help me invite in 3 2 1 wapi kelele ya Wega TV. DJ nipe muziki wa kuja na muziki. DJ Shadi drop it DJ Shadi. Watu wa Wega TV ndio hao wanakuja. DJ Shadi fanya mambo. Haya, I can see the director is already here. Sawa kuja ono gututira atagathi othe ana nigetha magitwire kinya ibindi cia gũcigĩũka gari nari nĩkĩrĩkũ gĩkorwo kĩona Jonathan nĩkĩrĩkũ gĩkĩona Zias the Fiesta Girl. Thank you.
Wapi duru yake? Wapi? Nyimbo tamu sana. Wapi duru yake karati? Wapi duru yake karati? Ege karati na mundu mwite yeguka. Mundu cio ni mwite. Karati mwite ya negotonga. Kana ni mwite kereka. Wapi ge karati mwenyewe? Baada yake ya jirai Lavi mugulira karatu No way barahurira hello atawanyito no ne kaju makoni ntogikatia atowe thuguma makora guthuguma ureshigana matano wa maneki giri nale matina change thuguma ringi ikajane bia cia kuri gukiorera ati arandeganira getini gwakwa arenda atia ati ngui yakwa o yale nguku yake riu arenda ndimurihe kari ndari nguku nari ngui onake abutika neno uyu muriega ta njora guoko gwaku kuoria uguo geni ucio murigainie hi-fi na ndukamurekie guoko kungirita mwegeke mutakirigaine reke ngwire mundu gwitwo Jonato Kamangu nie ndoka Nairobi itanagia mbeca ndoigire no nginya njoke gwitu Murang'a ndamatice ngikombora thuti ndaingira mbathi yokaga Murang'a ngiga nguo ciakwa na karatathi ka ngiri ni haha iguru nake mutumia ungi akingirira Githurai na karatathi otakariku akiiga hau hururuka twakinya Murang'a mutumia akiuma oimari nie ngitigwo hururuka ngikinya gwitu na ni we gwitu andu aingi makite ciorongeti-ini gire tiguo na kioro gia gicagi ukoraga irima ri haha na murango wi hare ona ungiigua mundu agiuka wamba gukira ukaguthagura waguthagutha ugacoka riu nie ngikiingira kioro nyambe ndute nguo ici nyuma nacio njikire thuti ino ikaratathi-ini ngiruta cati ngikia kioro ngiruta mubuto ngiruta irato ngiruta ngiikia gutumira karatathi ngikora ni nyeni kumbe mutumia uria waingirire ngari athire na nguo ciake wandu manjuragia miaka 5 Nairobi woka na nyeni na winui ungimera niki Jonato ke murata wakwa tukoretwo nake miaka miingi ni ndamutwarire Dubai na ndamutwarire Nairobi oka ndamenyaga kuhuthira kioro gia guflash tondu mwene guku ni tuflashaga riu aingira kioro akituria ni tuflasha guku kijera kahe namba yaku akinya kioro agiflashira maita maya kimwera tigori mugucia kanyamu karimu DJ tekera rwimbo niguo ndiko hari ngirahurira urenda mbeca ciana milioni 4 wenda gutumire mukiria ekera karumbo kau na mwa karumbo gaka weka buri ya mutumia wakwa ni bukuhi aginyite hau baada yake ya Julai Lamida mugulira karatu roka nagenete lakini wangu karatu araingira bedroom ramwete ameri apa ikare ke Dona roka tare mukeni oranjira karatu gaka nikarainya muri wako ikagira kiratu basasina anijo yambana kubeka kiratu na mbaini agikore mukubika kiratu na mbaini ndikwenda mahoya Uti ari kuburu warikio kiratu gyoze ikihinya mundu kiratu mane kiratu chite itiboko hinya kiratu mane kiratu chite itiboko hinya Yamanya no gedi baraka obulekera katomba nyanya ngikolo kiratu na bainya okolindo nguguru mundu aguraga kiratu akiorekera maita manje kiratu kigera
irakuja kila kiatu mande kila kiatu sinde wiki oyo wadi mweru wano iratu jeru mahota kuyurana atumia magikwira uria mandagio makoha mirigo makora magekinya ngĩti-inĩ magacokia makamenya marĩ na mbere kĩra iratũ ciao kĩra kĩratũ mande kĩra kĩratũ ciothe yes. Thank you Gikarati, na tuendelee kusupport wasanii kama Gikarati.